Nĩ kieha kinene kiria kigomeire aikari a gicagi kia Ngeteti kaunti-ini ya Kiambu thutha wa mwana wa ukuru wa miaka 2 kuhira nyumba-ini iria egutigitwo thutha wa nyina mũciari kumagara. Kuringana na guka wa mwana uyu, we na nyina wa mwana meguthiete tauni-ini ya Githunguri kuona fundi wa indo cia thitima uria wiriga gutwarirwo TV ni nyina wa mwana. Anyoni haria aratwarite TV na ndoira ndatwara he fundi. Thutha ucio niguo ni ndimuneire mbeca acoke na muciĩ. Thutha wake kuma Githunguri athire Mwana wa kiama kuria arutagira wira na nirio ahuriirwo thimu na kumenyithio ati nyumba yake ni mundite mwaki. Gicoka gucoka kwa maiko tondu kwa guthii ndutaga wira niguo huriirwo thimu ni muciari umwe wa guku nderwo njuke na ndikorie maundu maingi njuke. Kuringana na Ani Njeri wa Ngari uria ni muikari wa itura riri, atariirie ati onire mwaki ukiuma nyumba ino na ahanyuka gwita aikari niguo guteithiriria guthara indo iria ciuma nyumba-ini ino riria aikari makinyire nyumba yothe ni kumundite mwaki. Ciana igiri cia ikurukana guku ndaigwa cioria atiriri iri mwana eku ndoria atiri kari kirathi na mbere nie ndatengera na guku gutengera ri ngorire ndogo ihurite nyumba niguo njoire ciana icio ndamwira mutitengere bara nie ndageria kuga mbu ndaremwo ndinahota ona gutamuka onaki ndera ciana mutithi bara nene na ku bara mugitanaga moneka ni mukuona rume mangituteithia. Ukinyaniria na riu kihumo kia mwaki uyu gitiri kiramenyekana. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kinuthia wa Rubia.